Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. So murari wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo tũcagũrĩte na mũno makĩria gũkorwo gĩtũrũmĩrĩra harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ na wĩ Kenya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai Simon Njogu. Last time nĩ twokire tũkĩaria maũndũ andũ monete makamaka. Twarĩrie ũhoro wĩgiĩ Benny Hinn o haha nake, tũkĩaria ũhoro wa Benny Hinn ũrĩa Kenya mabataire. Na ndikanĩronire DP akĩra the former president reke rĩu twaranĩrie tarũrĩre tũikare thĩ. Maũndũ macio nĩ twaririe haha, na koguo nĩ ngwĩra maũndũ marĩa tũraria haha ũkamathikĩrĩria na ũkamarora wega, nĩ tondũ tũtiaragia oro ũguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndungata ya Ngai Simon Njogu tũkĩhighlight maũndũ maigana ũna, koguo nĩ wega ũkorwo wĩ very keen, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩ maronire ũhoro ũcio wa Benny Hinn, they came to our inboxes na marahũra thimũ, nĩ mwagwetire, nĩ mwaririe, so many things are happening. Na rĩu koguo no wega gũikara ũkĩrĩ oni na kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na Ngai ndahithaga andũ ake ũhoro, tondũ nĩ arĩ andũ ake arĩa ahũthagĩra gũtũkinyĩria ũhoro. Ĩndĩ mbere ndikanĩũraririkana wega atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Acio nĩo matũmaga tũhote kũmemerekia tabarĩra ici citũ, nĩ tondũ nĩo makoragwo matũrĩhĩire bills na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Express Terrazzo Center acio wĩra wao nĩ gũthondeka floors. Floor yaku ũngĩenda thakare nĩ ĩkĩragwo Terrazzo. Wanathiĩ kũndũ ũkona floor ĩkĩrĩtwo kĩhũa gĩthaka, ĩgathondekwo wega, ũkonaga yo ti tairo, karigwo ti gũthimindwo gwa kawaida, karigwo ũndũ ũcio nĩ karĩ kĩgĩkĩ ĩtagwo Terrazzo. Wanathiĩ kũrĩa wĩikaraga plot, ũngĩthiĩ stairs inĩ nĩ ũkuona stairs itiĩkĩrĩtwo tairo, ciĩkĩrĩtwo Terrazzo. Ũngĩambata kũrĩa igũrũ flat roof na flooring ciothe thĩinĩ wa apartment ĩyo ũraikara, nĩ ũkuona kũu guothe gwĩkĩrĩtwo Terrazzo, tairo ciĩkĩrĩtwo nyũmba thĩinĩ, no floor ciothe, faranda na corridors na kũrĩa igũrũ guothe gwĩkĩrĩtwo Terrazzo. Na rĩu no wega ngĩkũririkania atĩ Terrazzo ndĩkagĩrwo nĩ mũndũ wothe, nĩ tondũ kũrĩ ataaramu arĩa makoragwo mohĩgĩrĩire na maũndũ macio ma Terrazzo. Na koguo nĩ wega ngwĩre atĩ
ataramu acio mationekanaga kundu kuingi no Express Terazo Center mena njorua na ataramu agwikira terazo aria marakurutira wira muthaka muno magatigirira ati ni makurutira wira kindu magwikira kindu durable na kindu gitangithuka na ihenya ti mundu wothe gwikira terazo koguo ni wega unyita hau aya ni njorua cia wira ucio na koguo ngimahe wira be sure ni megukurutira wira muthaka weko ni uraka kanitha ni uraka shukuru thibitari ni uraka apartment flat ya gwikara nyumba cia gukomborithia mucii wakwa gwikara ta bungalow flat roof na iria ingi ni uraka kiganda indo icio ciothe ni ciikiragwo terazo kana nyumba icio ni ciikiragwo terazo kiria gwika ni kwaria nao namba ya thimu ni 0798 33300 makoragwo haria bypass eastern bypass watuke Kamaki watuke thibitari wa RFH me hau mbere na ni ukuna signboard cia onene muno in fact wathi hau uge wonete kwa Farodhi TV ni megukuhe discount 0798 wenawe document ciaku ukoretwo uteguciga wega mundu witu ni ugwati muno gutuika ati document yaku ni yahia kana ni yakuo ni mai ni yahia safe box ni ithanduku rithaka muno riria rikoragwo ri fireproof na waterproof bea ndingiingira mwaki kana mai ona kindu yaku gitingiywo kana kiure ukenda kumenya maingi megie safe box size yayo uria ngigukinyira na roima bia cigana hura 0798 008 na kokure mwena wa Matu kambuni ya Villa Max nirakwenderea tufuroti twi highway-ini tufuroti tuthakama twi highway-ini tukomeire highway turendio 400 deposit ni 50,000 icio ingi urihe na mieri ina uguo ni urihe cash na 4 months a deposit of 50,000 ititigarite buroti nyingi na nie no nyende we utari waigithia Matu umenye ati buroti ici wauma Thika town gutiri handu urathuka cikomeire highway koguo we Thika town urathie na rami nginya haria buroti icio iri riu koguo thogora ucio wa 400 ni inclusive of title deed na deposit ni 50,000 ni maundu maingi muno ngika na buroti yothe i highway-ini na kuma Matu town less than 20 minutes na irigainie na no ndaike mwe guthie hari mukamune na witagwo Thatha Hill Resorts koguo ni wega waranirie na namba eno 0798008008 kana 0705327268 na tutanambiriria kibindi giki tuina mahoya manene muno tubangite ma kuhoera bururi mweri 31 ni Friday next week guku gwa Farodhi wa Thayo TV kana Friday ya tariki 31 May twakona mahoya manene muno guku Friday yo na makona tungatiri matiganite amo ni Pastor Mbugu uri okoragwo haha na Reverend Maina wa OTC niwe mutabania na andu ingi muno na tungatiri ingi aria tugakorwo nao guku studio tukihoera bururi koguo no ngwihoe ugatiga maundu maku mothe kwambiriria thaa 8 cia muthenya mathaa ma Kenya nginya thaa 10 tugakorwo na mahoya macio tukihoera na guthaithanira bururi witu wa Kenya ukigia na mweke ni wega ugakorwo hamwe na ithui na gukanyitania na ithui tariki 31 mweri wa Mei ndocio korore mwega karibu sana Pastor Simon. Asante. Jomo. Amen. Yes. Asante sana. Mwiroreri wa Farodhi TV ni ngwenda gukugeithia rucini ruru rwega mwathani atuhete. Ngiuga ati ni ngenaga muno ni undu wa ceceni ino ya TV ni undu wa kuheo mweke na ndungata cia Ngai nyingi ikaheo mweke niguo makahota gukinyiria andu a Kenya uhoro uria mwathani aheanite. Thank you so much. Karibu nigetha muthenya wa muthi ugitwire kirio tuhaririirie. Riu uhoro uria wa kugegania ni uguo wa gweta uhoro wa mahoya tungatiri mabangite mahoya. Tondu ndumiriri ni ahetwo irahutia uhoro wa mahoya. Na toria ndaririe hindi ria ndokire ria mbere Ngai anjirire ati ciana andu a Kenya maundu maria mothe aturaga aheaga tondu Ngai ni ahete uhoro muingi muno na ingianinire ta wiki imwe Ngai atanjariirie ndona atanjihitie koguo ni ndabatara kumucike tondu aturaga uguo aheaga uhoro anjaragiria na maundu mangi ndimenyaga tiga ndiahotire kumatauka
no Ngai akinyia ihinda nĩguo ndaũragira na kuoguo kuri uhoro ndahetwo na mwathani nĩguo aracokire kunjira ati ihinda rĩaguo nĩ rĩrĩ na ndĩrakĩanjia gũtaũrĩrwo uhoro ũcio ũrĩa mwathani aminaga na nikĩo gĩatũma njũke nĩguo njarĩrie andũ a Kenya ndĩmere ũrĩa mwathani aroiga ũhoro wa ihinda rĩrĩ na nĩ ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtũraga rwĩthirĩte nde tondũ rũtiendetwo nĩ ũndũ wa gũkorwo rũgacĩire na tũngĩrora kuma o kĩambĩrĩria ũthamaki warũĩrĩirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na mwathani aheire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũtongoria na ndoigire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ mwathani ũrĩa amenyithirie kĩrĩa gĩatũmire ehererie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũthamaki hĩndĩ ĩrĩa Moi aike okire nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ nĩ gĩakinyire handũ makĩgĩa na mwĩgatho makĩhana nĩ maranyarara ndũrĩrĩ iria ingĩ makonaga ta matarĩ andũ na nĩguo mwathani eherie pride ĩyo yagĩire na Mũgĩkũyũ nĩkĩo arehire Moi na akĩmũrehe na Njũgũma na twahinyĩrĩrio ihinda iraya no ũgakinya ũkona atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ acokeirio thamaki titanyitaga wega maũndũ na nĩ kũracokire ningĩ kũrakinya hĩndĩ ĩngĩ ũthamaki ũreherio Gĩkũyũ-inĩ na nĩho tũrĩ rĩu haha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwathani anyonirie ũhoro wa kĩoneki gĩkĩ ndĩrenda kũheana ũhoro wakĩo ndareheirwo twĩ mũciĩ gwitũ na gwĩcoka gũkĩhana nĩ gwatuka gũkĩgĩa nduma rĩrĩa kwagĩire nduma na ndarĩ o nja tondũ nduma yahanire ta yoko rĩmwe rĩ nĩ ndacokire ngĩona ũtheri wĩ haha igũrũ na ũtheri ũcio ngĩona umĩte handũ haraya mũno rĩrĩa ndaũcũthĩrĩirie ngĩarĩrio nĩ mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtheri ũcio wona hau igũrũ rĩ nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩcogothanĩte na thirikari ya bũrũri ũrĩa tũrigainie rĩu nĩ information ndaheo no ndinerwo ũndũ ũngĩ ndacokire ningĩ ndaikaranga hanini ũtheri ũrĩa ũkĩneneha hanini ũkĩneneha ũguo nĩ kuuga atĩ harĩa ũkumĩte source yaguo nĩ ĩrakuhĩrĩria ngĩona wahana nĩ warama ũrĩa igũrũ harĩa uma tondũ mbere karĩ gotheri kanini ũyũ wacoka nĩ wahana nĩ waneneha ngĩrwo atĩrĩrĩ nĩ jeshi ya bũrũri ũrĩa mũrigainie yũkĩte na ĩroka kũmũnina rĩrĩa nderirwo ũguo rĩ nĩ ndahanire ndamaka na wakaira njarĩria andũ ndĩmere tondũ rĩu nĩ family gwitũ nĩ maitũ warĩ hakuhĩ wakaira ndĩcirie ndĩmwĩre ũrĩa ndarĩrio nĩ mwathani nderwo rĩ ndonire ũtheri kĩhana ta gĩkĩ kĩa mũgithi gĩkoragwo kĩnene mũno kĩoimĩra o rĩmwe kiumĩte na gũkũ rũgũrũ tugaga nĩ kuma na gũkũ mwena wa Naivasha na Ikuru na kũu gĩtheri kĩoimire na kũu ona mbere no kuo kĩimaga tondũ ndakĩonaga harĩa kĩmũrĩkĩte kwĩ mĩrũri ĩroka rĩu gĩacokire kĩhana tarĩ gĩtoci kĩoima tarĩ mũgithi ũroka gĩkĩmũrĩka rĩu gĩamũrĩkire mũciĩ gwitũ gĩũtheri kĩnene mũno rĩu gĩkĩrehe ũtheri rĩu tondũ nĩ nderwo atĩ nĩ jeshi ya bũrũri ũrĩa tũrigainie ĩroka nĩguo ĩtũnine nĩ ndageririe kũũra na hĩndĩ ĩyo nĩguo nderire maitũ ngĩmwĩra ũrĩa mwathani aranjĩra rĩu maitũ oigire mbu akĩnjũria atĩrĩrĩ na waregire gũtwĩra tene nĩkĩ nĩguo tũhoe rĩu ona hatiagĩire mahinda ma kũhota kũmwĩra tondũ rĩu nĩ twĩharĩrie tũgerie kũũra rĩu nĩguo atĩ ndikonwo tondũ no ĩroka nĩ makuhĩrĩirie rĩ ndeyonire ngĩkuruma
uria jeshi ikurumaga guku magathie na maru riu ndendaga ati njure tondu ni mucii witu ukoretwo ri nyume compound ya mucii witu riria ndatuire gukuruma ngikuruma itanakinya haria thigingi yari ri fence ini ri ngiona muthuri wari mukuru haria ndahitukagira wari neighbor ngiona ndorete muno ngirigwo atiri niki wandora uguo no ndarora maitho make ngiona tini arorete tondu arorete ta makite riria ndonire andorete ndarora ndona tini arona ri ngirora na kuri arorete ndakorire mbutu iria igukaga gutunina ni kinyire magicoka magikorwo nginya riu meyareire magathiururukiria mucii witu wothe ndagegire ni undu uria mari aingi tondu mathiite manyitanite othe ati atire handu ungiona kamwanya ungiurira mena micinga othe ngicoka ngikora haria ndari ri tondu ru aria ndari hakuhi nao ri anyitite kinyamu gikana rocket gikiminjaga mwaki ndakionete thenema-ini ena kio riu mehariirie na matharaita ma mithemba yothe ati riria meguturathukiria gutire mundu ugutigara hindi yo munene wa jeshi iyo ri ni akorirwo ndamuonire acokire issue command terminology iria maragia ndungitauka uria moigaga no riria oigire aririe ri thigari ciothe ciagathikire micinga ndaiguire inegene ria micinga ikigathikwo hindi ria micinga yagathikirwo tondu riu ni tumakire ithuothe ri niguo mwathani acokire akinjariria hindi iyo riu tumakite uguo akinjira mbara eno ri no ihotanirwo tu na mahoya mwathani arikia kwaria ri nake o munene wa mbutu ino ri akiuga fire ndaokerire thithinite muno muno ngihoyaga he handu ndahituka hindi ino twathiururukiirio ni mbutu ino niguo riu mehariirie rindi no marenda gutunina ri kuria njari kuria miena-ini utonire gutwikire clear ndakorire jeshi ya bururi wa Kenya matucuthiriirie maikarire maru mathiururukiirie nao magaikarira maru yani nita metereire tuninwo matiramaka na nio magirire gukorwo magiturangira no riu ri marekereirie jeshi ino ya bururi uyu wa turiga neighbor moke matunine na matire na shughuli ona matiae na micingao no maikarire maguru matucuthiriirie kiria ndonaga ni uniform ya jeshi cia bururi wa Kenya mwathani acokire akinjira tiriri thutha ucio riu thutha uyu aiga fire a command thigari citurathe kana itunine na ndacoka ndokira ri ni ndokirire makite na ngikorwo thinite muno muno ndire ndakorwo na kiroto gikumakia uguo tondu ni kuninwo twaninagwo no mwathani ni ari haha tutana muyo atano iga fire anjira mbare no ihotanirwo tu na mahoya na kwoguo ngigurumuka tutiakinyire tutiakorirwo twakirathwo kana twaninwo mwathani riria acokire akenjia kundungatira ri uhoro wa mbutu ino ya bururi turigainie ri na mucii uyu witu ri twarehwo gwitu nderirwo ni Central Kenya na mbutu ino iracoka igakorwo iroka gutunina kana ituthugundeire gutunina iroima mwena wa ruguru munene uyu wa mbutu ino oimite mwena wa ruguru na
Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Moi. Kwĩ mahinda gwacokire gũkĩnyitana kĩama kĩarĩ kĩa Raila gĩetagwo NDP. Rĩrĩa manyitanire na Kanũrĩ, mahanire nĩ manjina na thirikari. Na ngĩgũra ngathĩti hĩndĩ ĩyo matuĩkire nĩ manji. Rĩrĩa ndoire ngathĩti tondũ nĩyo yarĩ headline rĩ, nderirwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũtheri ũrĩa ũronete kĩroto-inĩ. Ũhoro ũgĩkinya hau. No rĩu rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩndanjirie kũhoya tondũ Mwathani oiga mbara ĩno no ĩhotanirwo tu na mahoya. No hĩndĩ ĩyo ndierĩtwo heane ũhoro kũrĩ andũ a bũrũri. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aranjĩrire heane ũhoro rĩ, nĩ aroka akĩndirikanagia maũndũ macio anyonetie. In fact mangĩndirikanaga ta ndĩrarĩ irio ira kana ta ndĩronirio. Rĩu nĩguo Mwathani aramenyithagia atĩrĩrĩ, kĩroto kĩu ndakuonirie rĩ, mbara ĩyo ndakuonirie rĩ, nĩ hĩndĩ ihinda rĩayo rĩkinyĩte. Na tũngĩrora ũrĩa ndaheana atĩ ndonirio ũtheri maita matatũ. Wa mbere warĩ mũnyinyi, no nĩ ndonaga wĩ haha igũrũ na woka warũgama igũrũ rĩa mũciĩ witũ. Na ndĩronia umĩte handũ haraya. Wacoka woka waneneha tondũ nĩ manjia gũka. Wacoka rĩmwe waimĩra wamũrĩka mũciĩ witũ. Mwathani aramenyithagia atĩ icio ciarĩ season. O ũrĩa kũroka kana ta ũtheri ũroka ũkĩnenehaga nĩ mahinda marĩa Ngai atuĩte nĩguo nginya gũgakinya ihinda rĩrĩ tũrĩ. Mwathani guo aramenyithagia wega atĩ gĩtũmi gĩkĩ nginya gĩatũmaga thiĩ anjĩre ta ũrĩa ndacĩĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ngĩrwo nenda uambie Wakikuyu wajihadhari. Kwĩrwo ũjihadhari nĩ kuga kwĩna ũgwati ũroka. Nĩ ũrabatara kwĩmenyerera. Na rĩu nĩguo ũgwati ũyũ ũcokete rĩu ũgakinya. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa ya 2007 kwagĩire mbara nene mũno na Gĩkũyũ gĩkĩũragwo mũno. Gwatuĩkĩte tũkũhũrĩrĩrio thaya Gĩkũyũ gĩothe nĩguo mĩario yarĩtio. Ndikĩũĩ kana nĩ tũngĩakĩiganĩire. No ũhoro ũcio warĩ wa kuga wega atĩ nĩ tũkũnina Gĩkũyũ. Na kwanerwo ũhoro ona hĩndĩ ĩyo kwaragio ũhoro wa 42 against 1. Tondũ kwanageria kabira ingĩ ici nyitanio ciũkĩrĩre Gĩkũyũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. No Ngai ndarĩ areka tondũ nĩ atwendete mũno mũno. Na rĩa nĩ bata na rũrĩrĩ rũu na nĩkĩo kĩratũma atũmane oige Wakikuyu wajihadhari. Na rĩu agacoka ningĩ agacoka akonania mbara ĩrĩa tũthugundĩirwo. Na akoiga mbara ĩno no ihotanirwo tu na mahoya. Rĩu kĩrĩa kĩratũmia Mwathani aheane ũhoro ũyũ. Nĩ tũrona ũrĩa kũhanĩte rĩu. Gĩkũyũ gitũ gĩtirĩ na kĩama gĩa siasa. Manyitanire na Ruto na magĩsupport Ruto na njĩra yothe ũrĩa mahotire. Na makĩhota kũmenereria Uhuru akĩhũrwo mbara nene mũno nĩ andũ aitũ na akĩrumwo na agĩtiganĩrio. No ũhoro wa ma nĩ atĩ toguo ũroiga rĩu harĩa tũkinyĩte. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũgayũkanu guothe. Na twĩ nduma-inĩ. Tũtumanĩirwo nĩ nduma tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Tiga Ngai nĩ yake nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ aranguria kana nĩ angurĩtie ũhoro ũyũ. Atongoria aitũ gũtirĩ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu Mwathani aracoka kũmenyithia atĩrĩ, thigari citũ kana mbũtũ ya Kenya ĩyo ndĩrorio nĩyo thigari citũ
nĩ atongoria aitũ a Gĩkũyũ, a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩo arĩa maikarĩire magũrũ kũrĩa, matiramaka tũgĩũka kũninwo, matiramaka ona makĩmenyaga ũrĩa tũthugundeirwo. Na rĩu rĩ, mũbango ũrĩa ũbangĩtwo ta ũrĩa Mwathani amenyithagia nĩ atĩ nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩu rweherio ũthamaki-inĩ kana ũtongoria-inĩ biũ, mahinyĩrĩrio ũndũ matakahota gũcoka rĩngĩ. Na kũrĩ mahinda Mwathani anyonirie kĩoneki hĩndĩ ĩrĩa njĩraga atĩ ũhoro wa ndungata yake ũrĩa akamĩcokia ũthamaki-inĩ. Ndonirio kĩoneki kĩa mũtĩ watemetwo, na nĩ kwenjerwo wenjeirwo warĩ mũtĩ mũnene mũno. Irima rĩrĩa warutirwo, tondũ rĩu ndokĩririo ngĩtwarwo ndirica-inĩ, ngĩonio kĩoneki kĩa irima rĩu rĩenjetwo mũtĩ ũkĩenjerwo. Wenjeirwo na mwenjeri amĩkĩte sure atĩ mũtĩ ũcio ndũkamera rĩngĩ, arutĩte mĩri yothe. Ngĩona riri wa Ngai naguo nĩguo wamũrĩkĩte irima-inĩ rĩrĩ. Gĩtũmi ndiamenyaga, no Mwathani rĩu nĩ anyonagia ũhoro wa irima rĩrĩ, na hatirĩ kĩndũ ndonagio, no rĩu kĩrĩa ndonagio nĩ atĩ mũtĩ ũyũ harĩa ũrenjirwo kana irima rĩrĩ rĩrarutirwo nĩ mũtĩ ũrĩa ũrenjirwo ho, ũrarĩ mũtĩ mũnene mũno, na ũrenjirwo na njĩra ya atĩrĩ ndũngĩmera rĩngĩ. Mwenji aramĩkire sure atĩ mũtĩ ũyũ tondũ nĩ ũringũkaga, mĩri yayo ĩngĩtigwo no ũringũke, kwoguo yamunyirwo yothe, yagucĩtio yothe ĩkamunywo. No ũhoro ũrĩa warĩ wa kũgegania rĩ, gwĩ tũmĩri tũtiganaga tarĩ tũrirũ tũrũrigi tũnini mũno. Ndacokire ondorete rĩu irima rĩu na tũrũrigi rĩu twekĩte atĩ ngĩona karũrigi kamwe kamũriani kahana karũrigi gathundũra. Nĩ ndagegirio nĩ ũhoro mũno ũcio, tondũ nĩ kĩndũ, nĩ ũndũ ũngĩona ta ũtangĩhotekeka. Kamũri kanini mũno kahana tarĩ karũrigi ũguo gaceke mũno. Ngĩcoka ngerwo atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ gaka gathundũra rĩ, gekũigana o mũtĩ ũrĩa warĩ ho. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũthamaki wa Moi ũrĩa ndakwĩrire nĩ ngacokia kerĩ. Na ũthamaki wa Moi nderirwo gacokerio Mũgĩkũyũ, kana nĩ Mũgĩkũyũ kanengerwo, na nĩyo ndungata ĩno ngoretwo ngĩaria ũhoro wayo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ Moi ũrĩa eheririo na ũrĩa enjeirwo na mawatho marĩa mothe mathondekirwo nĩ gatiba njerũ, atĩ no gũcoke gwathane kĩama kĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Moi etagwo Koigi Ũterwo, na ũrĩa Mwathani anjĩririe ũgoka agakorwo ahana o Moi, no ũtiganu ngũrani nĩ atĩrĩrĩ, ũyũ ndarehetwo na njũgũma arumia andũ, no ũyũ ararehwo nĩ ũndũ wa Ngai akinyanĩrie bũrũri wa Kenya wendo-inĩ wake. Rĩu ndĩrarwo njarĩrie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ Mwathani, ndĩmere kwĩna ũgwati mũnene mũno mũno, na Mwathani akoiga wega atĩ mbara ĩno tũthugundeirwo kana ũru ũrĩa tũthugundeirwo na nĩ ũkinyĩte ihinda rĩaguo, tondũ rĩu ũtheri nĩ ũmũrĩkĩte ũgakinya Central Kenya, umĩte mwena wa rũgũrũ, na hĩndĩ ĩyo ndĩrerwo nĩ mbũtũ inyitanĩte. Tũngĩaga gũtuĩka nĩ tũkũigua ũrĩa Mwathani aroiga tũhoe, nĩ kũninwo tũkũninwo. Maitũ hĩndĩ ĩno aranjũria, na waregire gũtwĩra nĩkĩ nĩguo tũhoe, waregire gũtwĩra tene nĩkĩ nĩguo tũhoe. Nĩ kuga ihinda rĩa Ngai rĩtiarĩ rĩu. Ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ, rĩu Mwathani aranjĩra heane ũhoro ũcio wa kĩoneki kĩu anyonirie. Ũhoro wa mũtumia, atumia kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguagwo nĩ Ngai naihenya mũno. Na nĩkĩo maitũ aranjũria ndaregire kũmwĩra nĩkĩ, baba ndararia.
tondu hindi iyo muthee ari muoyo ndararia hindi iyo no maitu no aranjuria uhoro wa mahoya ndaregire kumera na ni mangikoretwo makihoya riu ngenda kuga atiriri ona kungituika ati ni gukinyite haria tukinyite ri na gugatuika ati thigari citu na nio atongoria a Central Kenya mahanite ta mamukite ruriri ungiciria uhoro wa nduriri ici ingi aria makoragwo utongoria wao nyitanite wiciria uhoro wa Kalenjin matire matuika ati no magayukane matura manyitanite hamwe me thutha wa mundu wao uri oramatongoria urori uhoro wa Baruhia urori uhoro wa Jaruo matura manyitanite ona ikambaine noguo aya rora ruriri rwitu riu ri agikuyu macokete makagaruruka magatutiga tukinyarirwo tukihinyiririo makahana mara support thigari ici cia bururi ya turigainie makimenyaga biu turathugundirwo uru no matiramaka riu ri nikio ukiyete ati nginya aria maraona ni tuhinyiriirio magathie makaria ta aria mararagia kuria ri Muruthiri magokirirwo ni andu aitu atongoria tondu ri aria marageria kurora interest cia andu a Central Kenya marorwo ni gwika mareka uru ni aria angi mara support mbuto ino ya bururi ya turigainie riu nikio kiratuma mwathani atwire wega ati tutire na muteithia tutire na mututeteri na nikio arenda riu tu rirehe mwathani na njira ya mahoya nikio aroiga ati bara eno tuthugundeirwo no ihotanirwo tu na mahoya ni ndaritie hindi wengi uhoro wa muthamaki Jehoshaphat 2 Chronicles 20 ati hindi ya Jehoshaphat akorirwo ni mbuto ya mabururi manyitanite oguo na magatua itua ria guka kunina Juda Jehoshaphat atumanirwo akirwo ni okite kunino na agitigira muno ni undu wa gwitigira athire kukaira Ngai na akihoya Ngai na agicoka agita andu othe a Jerusalemu na Juda akimera okai tuhoe athanire andu mehinge mahoe na riria mahoire Ngai na Ngai agicoka agicokia mahoya mao na akiaria amerire bara eno ti yanyu ni nie ngomirwa na akimera matikae gwitigira acokire akimera atiri inyue mukwihumba tari bara murathie muthie mwehaririirie muonekete mwathie bara no mutikurwa na noguo mekire macokire magithie makigocaga na magikinya makorire ati Ngai atumire andu aya mendaga kumahura manjie kurwa wene makininana ati kiria Israeli maamini andu a Juda mathire gukorana Jehoshaphat ni indo iria mathire gutaha cia kuitwo ni andu aya tondu andu ni maninirwo the na o uria mwathani amerite ati bara yo matikurwa niwe wamiruire riu ri niguo mwathani aroiga twina ugwati munene muno utungetheire ruriri rwa Gikuyu na tini ndiroiga ni mwathani wonete uguo na akaguria agatumenyithia ati turi ugwati-ini na riu agatwita mahoya-ini tuhoe niguo Ngai atuhonokie kuri uhoro ungegagia muno wa mwathani Ngai angikwariria kwire wiki undu tondu ananjariria kanjira hoe hindi no ya covid igiuka gukinyari mwathani ni anjariirie mbere yo ta wiki igire mbere anjariirie muthenya umwe akinjira atiriri hoya niguo nangire family yaku anjirire nyumba hoya niguo nangire nyumba yaku kwoguo ngimenya kwina ugwati
tondu Ngai angikwira umuhoe ni kuga kwina ugwati na ndiamenyire ni ugwati uriku no ni ndanjirie ndahoire nyumba yakwa ta uria mwathani anjirire. Thutha wa wiki imwe ri mwanake wakwa ni aginire accident, akiguthwo ni nduthi yatengerete muno ena muithikiri. Uhoro uria wari wa kugegania ni ati nduthi iyo yathirite two pieces. Haria ndathire torio ndari thutha wake ngikinya ndakorire bara yothe haraganite, nduthi cuma ciayo haraganite bara. Mwanake wakwa nake muithikiri wa guthitwo kagarurwo, twamoire na ihenya muthuri murata wakwa wanjirire nie cuguru ikagena kiria muguthukie thibitari. Ndari handu ahutitio, ndari ugwati onire, athire akirorwo agicekwo akirwo ndari na thina. Uhoro ucio ukingegia na niguo ndacokeirie Ngai ngatho ngimwira we Ngai we wama, nikio uranjiraga nguhoe urangire nyumba yakwa, ni ndona uria wi mwihokeku na ni ndona hinya waku uria utari. Covid igikinya na tutiahutirio, mwathani acokaga kumenyithia atiri endaga tu andu ake mamwathikire na akwira uria ugwika wike ni mwihokeku muno muno. Ndatwarirwo Biblia-ini ngirwo thome uhoro wa Petro riria macokanagiria na Jesu, kana riria ndahingurire Biblia haria ndathire riria Petro maranagiria na Jesu. Jesu akira Petro ati ni akumukana utuku ucio, akimwira ati ngukwita na kuga ni arikorwo amukanite gatatu. Petro aigua uguo ni aregire na hinya muno na akihita muno, akira mwathani ni ndigigukana, ona kungikinya ni gukua tungikua nawe. Ndakinyia hau mwathani akinjuria atiriri ni kiugo kiao giakinyanire? Ngimwira ni giaku mwathani. Akinjira uguo niguo ndarie, ingiaria kiugo giakwa uguo noguo gutwikaga. Na hindi iyo ngiheana uria mwathani anjirire ati ritwa riake riria aheire rieru njitagwo Ngai Mumbi ona Ngai Mumburi. Riu ndirenda andu a Kenya metiki uria mwathani oigite, na uhoro ucio ukwaragia haha ni urangenia wa ndungata ya Ngai urariria uhoro wa Benihini ringi, tondu Ngai ni akonfirmaga kiugo kia ndungata ciake. Na Ngai ndangitumana o atumane, ndangiaria o arie, aragia na gitumi. Na riu ndirenda kwariria ruriri rwitu rwa Gikuyu. Mwathani aroiga tuhoe niguo atuhonokie, na gutiri uwe kiria tuthugundeirwo, no Ngai nionete na kuri andu aguriirie na akamenyithio gwati uria wikuo, na nikio ndumitwo njire aruriri rwa Gikuyu haria tukinyite tutingihota kwihonokia. Turi ugwati-ini utaroneka, na nikio ndironio twi nduma-ini. Mucii witu mwathani acokaga kumenyithia ati ni Central Kenya, ni ndi wa Central Kenya. Mbutu iyo ya bururi uria turigainie ni aria maturigiceirie na moima mwena wa ruguru. Uhoro wothe uraima na ruguru. Na riu ri ni tuhoe twire Ngai atuhonokie, turirire Ngai niguo atuhonokie, tondu we ni oyo ugwati uria tuthugundeirwo, na nowe ungihota gututhengeria, nowe ungihota gutuhonokia. Ngera atumia a ruriri rwa Gikuyu atiriri, Ngai ni aiguaga kiriro gia atumia. Andu kuma riu metikire ruriri rwitu, tunyitane, tuhoe Ngai, tuthaithe Ngai, tumwire atuhonokie. Uhoro ucio wa gutwika ati Gachagua ni egukinya agakaira Uhuru tondu ni atindikirwo. Mundu gwitwo Ndindi Nyoro na gutwika ati ni ahanite ta nyititwo akona tari kwendwo arendwo, no gwati weho munene ni kuhuthirwo arahuthirwo ruriri rwa Gikuyu rutindikwo. Na kwoguo ri gutikagie na andu megwiciria ati ni wega twendeirwo.
turageria riu kweherio uthamaki-ini, turageria riu uria ta uria kwarerirerio tene tuhinyiririo tuhane twanino, no riu uhoro wa gukugega wa gikenogori kana uhoro uria mwega ni atiriri, nake mwathani tugundeire maundu mega. Niwe waritie na akoiga ati ni egucokeria ruriri rwa Gikuyu uthamaki, na hinda riri twacokerio uthamaki riracokio no horo wa ndungata yake, uthamaki utakabingwo ringi, uthamaki utakarwo naguo ringi, uthamaki uria ukuhandwo ni Ngai we mwene. No niguo tukinye hau ri kuri wira mwathani arenda turute, na nikio mwathani areta na riu twambiririe mahoya kuma haha, na ni mahoya ma gutuhonokia kana ma kuhonokia ruriri rwa Gikuyu. Koguo ri ithuothe turetwo mahoya-ini riu, mbara ino tondu iho ni thugunde, mbara ino no ihotanirwo ta na mahoya. Koguo ni twambie mahoya riu, andu ni manyitane, andu ni makaire Ngai, na ndakenera ni uhoro ucio wanjira atungatiri oiga atungatiri maroka kuhoya tondu riu ni kuga asante ni kuga atiriri riu mwathani kuri wira araruta na ngigiuka ndikuyu guo ati kwi mahoya metinitwo ni undu wa bururi. Riu ni ndaririo uhoro ngiuga ati mwathani ni arenda gucoke kugia na igongona thutha o inene muno rikuhariririo ni atongoria a ruriri rwa Gikuyu aria me mwena wa Ngai, to kuri aria turakiona maikarire maguru kuri matariuka tondu me mwena uria ungi, no aria me mwena wa Ngai ni mekuigua na ni megwitikira na atongoria a kanitha. Ndiracokire wiki ithatu thiru ri ndaheanirie uhoro wa riria katiba yahitukirio na tukianjia guthamakirwo ni governors, kiheana uhoro twahingiriirio kigodown-ini kiari na waya. Ndiracokire ndironio turi o rungu wa kinyagiria kiu, na nindironagio tondu ki handu thi, no riu haha ni harari na waya ithiururukiirio kana haria riu tutigiirio theri, no to ria njera ikoragwo ati ni gukoragwo gwakitwo na gwatigwo waya haria imukuona utheri no mutingiona nja. No ni ndonaga utheri kuria riu twacuthiriria cuma-ini turari aingi tuhingiriirio, na riguo ndirakimenyithagio wega no kuria twahingiriirio. Ndiracokire ndiririsha-ini tondu na ndakirio thiini ri ndirathie haria waya-ini iria ndiroya moko na iguru ndirakaira Ngai. Riria ndiramukaire ri kwairire mbura nene muno na kwari riua na ngicoka ngiukira. Uhoro wa Ngai gucokia mahoya na mbura no ta hindi iria ya Elisha nderirwo atiriri igongona riri rirarutwo to ni igongona tiriarutagwo ni igongona twarutire riu ngirwo igongona riri ni ta riria riarutirwo ni Elisha hindi iria etanire bururi wa Israeli andu macokanirire na anabii a Baali makirehwo. Elisha akira andu a Israeli riu turenda tutue itua muthenya wa umuthi, aikorwo Jehova niwe Ngai niwe tugutungata, agorwo Baali niwe Ngai niwe tugutungata. Na agicoka akire suggestion akiuga mekuhaririria magongona, anabii a Baali mahariririe riao nake ahariririe riake, na Ngai uria ugucokia na mwakiri kumenyeke ucio niwe Ngai. Ngai wa Israeli niwe wacokirie na mwaki, Jehova niwe wacokirie na mwaki, na Israeli othe makiuga ati turitungataga Jehova to ni tuona uyu niwe Ngai uria wama. Riu hindi o niguo nderirwo atiri igongona riri riratabanio ri ni ta riria riari ria Elisha. Koguo mwathani arenda tutabanie igongona ta riu ria Elisha niguo riu kumenyeke kuma riu atiriri no guthamaka bururi-ini wa Kenya ni ngai cia Baali kana ni Jehova uri thamakaga bururi-ini uyu. Nake aroiga atiri ni ararehe ndungata yake, na koguo niwe uguikarira giti kia uthamaki wa bururi wa Kenya akihuthira ndungata ino yake. Koguo ri kiria ingiuga
nĩ ũguo mwathani aroiga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ twĩtĩkĩre kũrĩra mahoya-inĩ kwanjĩrĩria rĩu nĩguo mwathani atuhonokie. Amen. Wow, ngwĩciria maũndũ macio tũraigua mũndũ wothe wĩ roho-inĩ nĩ aramona na maitho, na ndiendete siasa na ndiendete kũingĩrĩra maũndũ ma siasa mũno, but maũndũ ma tũraria haha ona mũkristiano mũũgĩ nĩ njũĩ nĩ arona na maitho harĩa tũkinyĩte ta Gĩkũyũ. Ndaiguire mũhunjia ũngĩ akiuga Ngai nĩ atũrakarĩire, na marakara marĩa tũrakarĩire nĩkĩo kwĩna confusion. Tũtiũĩ nũ mũtongoria witũ, aya angĩ othe nĩ mebangĩte, ithuĩ no ithuĩ tũronekana tũrĩa tukanĩre. Na niĩ nĩngwenda mahoya macio tũbangĩte 31st nĩ wega mũndũ akanyitanĩra na ithuĩ, na onokorwo ndũkahota kũnyitanĩra na ithuĩ wĩ harĩa ũgakorwo ĩra tu Ngai kaũndũ kegiĩ bũrũri witũ wa Kenya, na mũno makĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Ngai nĩ endete Mũgĩkũyũ mũno, na ndiũĩ ndendete kabira ici ingĩ, no nĩ harĩ ũrata na ndũgũ ĩkoragwo ĩ nene mũno gatagatĩ ka Ngai ũyũ witũ na Mũgĩkũyũ. Na koguo kũririkania mũthikĩrĩria ũkĩhoya no gĩka maũndũ marĩa mangĩ geria kũririkana ona atongoria aitũ, nĩ tondũ mahana ta arĩa tukanĩre othe. In fact mahana ta maikĩirio roho wa confusion. Gũtirĩ mũndũ ũramenya ĩrĩ onete ĩyo, ona aya mararĩ kũrĩa Mũrũthiri gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ tũrenda na nĩ atĩa twagwo. In fact gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa twagwo nĩ gwĩka na twĩha na tũrorete kũ na nũ wanja na kĩhonia gitũ. No nĩ nguga anja na kĩhonia gitũ nĩ Ngai we mwene, ũcio no we ũgũtũhe direction. Thengiũ mũno ndungata Ngai Simon Njogu, na thengio nĩ ũndũ wa ona kũgĩa na mweke ũcio wa gũka gũtwarĩria. Ndoigire ndikoima na mweke, reke tũke twarie, wa kũigua igue, wa gũ criticize, wa kwaga kũrũmĩrĩra kũrũmĩrĩra, wa gũikĩria moko, no tũtigatiga kwaria. Andũ aitũ kaba gũthikĩrĩria ũtuage matua baadaye. Icio nĩcio ciugo ciakwa ngĩrĩkĩrĩria. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe? Namba yakwa nĩ 0723 45 8231. Okay. Thank you so much, na Ngai akũrathime we ũratwĩrorera na we ũratũrũmĩrĩra. Thank you mũno makĩria. Ngũkwĩrĩte tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũkũhe namba ciao nĩgetha tũrĩkie 0798333000 0798333000. Ũngĩenda ya safe box nĩ ũndũ wa document ciaku nĩ 0798008008. Ningĩ ũngĩenda ya kũrĩa gwa Villa Max nĩgetha ũigĩrĩre kanyamũ kũrĩa matu, ũkũhũra namba ĩno ya 0798008008. Ĩyo nĩ yakwa nĩgetha wĩtie mabu, kana ya Mary 0705327268. No ũhũre namba icio cierĩ nĩgetha wĩkĩrio mabu. Maũndũ macio makorwo me mega. Ndũkariganĩrwo nĩ mahoya twĩnamo mweri 31 gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV, ũnyitanĩri-inĩ na ndungata itiganĩte mabangĩtwo nĩ Reverend Maina wa OTC, Pastor Mbogo na Kenya gakorwo kuo, na ona nda kũnyita ũgeni 31st Friday tarĩki 31 mathaa ma Kenya kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Etĩkĩra ũkanyitanĩra na ithuĩ tũhoere bũrũri, na no ngwatho na ndungata iria ingĩ ciratũigua nĩ wega ithaganie mahoya, tũtikae gũtiga kũhoya. Harĩ ũrĩ ona no ũbange mahoya, ndungata yothe no ĩbange mahoya, atongoria acio no mabange mahoya. Rekei tũthaithanĩrĩre bũrũri witũ na tũthaithanĩrĩre gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, nĩ tondũ gĩathira na ithuĩ nĩ twathira. Twaga ũrũmwe, twaga kũnyitana ona tũrĩ aingĩ, he hĩndĩ tũkoigaga twarĩ aingĩ. Na Ngai tũmũhe ũndũ ũcio wa gwĩtĩkĩra kũririkana gĩcigo kĩu gitũ, na koguo no wega mwakinyitania na ithuĩ mweri 31. God bless you so much. Thank you and bye bye. Wĩ mwega mwĩroreri wa Barũthi TV ona mũthikĩrĩria Reverend Maina wa OTC, ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũthenya ũmũthĩ ndinoka maũndũ maingĩ, ndoka gũkwĩhoya
na gukumenyithia ati nĩ tũrĩ na mahoya, nĩ tũragwĩtĩra mahoya manene mũno na to mabũrũri nĩ kinya mabũrũri marĩa tũgũkorwo namo mweri ũyũ wetano mweri 31. Mahoya maya na gĩtũmi kĩamo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa bũrũri witũ mangĩ ndanaheana ndũmĩrĩri mĩaka mĩingĩ na Ngai akaheana ihinda rĩa tũmũhoe. Koguo nĩguo tũrakũnyita ũgeni na nĩ tũgũkorwo na thikũ cia kwĩhinga thikũ-inĩ cia mũico kuma mweri 28 na 29 kinya tũrĩkie mweri 31. Ngakwĩhoya harĩa hothe ũrĩ ũgetĩkĩra kwĩhinga nĩgetha tũhoe tũkaire Ngai igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ ona mabũrũri. Gũtirĩ mũndũ tonete mathĩna marĩa marĩ kuo. Mathĩna marĩ kuo matingĩninwo nĩ watho wa mũcinga kana katiba, no guoko kwa Ngai kwĩna hinya wa kũhonokia bũrũri witũ ũgwati-inĩ. Wĩ karibu mũno ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũcio, na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Amen. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited.